Amen. Mwathani agocwo. Amen. Jesu. Karibuni. Tũkũina rwĩmbo rũmwe. Amen. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngĩrũgarũga rĩrĩa manjĩrire, ngĩrũgarũga rĩrĩa manjĩrire, ngĩrũgarũga rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya. Nyũmba-inĩ ya baba hena ũrĩo, hena ũnyuo, hena kũhũnio, hena mwerekero. Amen. Na Ngai nĩ agatuonereria njĩra tũrĩ nyũmba-inĩ yake. Amen. Nĩkĩo nĩ tuoka na nĩ tũgũcokia ngatho. Nĩ twĩna ngatho mũthamaki nĩ tondũ nĩ watũrehe oro rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku baba. Nĩ wega Jehova, nĩ tũrakena rĩrĩa twĩrĩtwo mũthamaki atĩ tũke haha magũrũ-inĩ maku Jehova, atĩ hatirĩ hangĩ hega mũthamaki, hatirĩ hangĩ tũngĩona ũrĩo na ũnyuo ũhana ta harĩ gĩikaro-inĩ gĩaku baba matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ tuoka tũhingũrĩte ngoro citũ nĩgetha ũtũtungatĩre mũthamaki, tũgĩkũgoca mũthamaki, tũgĩgwatanĩra baba wa matu-inĩ, ũgĩe hamwe na ithuĩ roho mũtheru, ũtwarĩrie na ũtwĩke wega na ũtwerekerie Jehova. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai na nyĩmbo. Amen. Nĩ ndamũnyita ũgeni na mũigue mwĩ karibu. Amen. Na tũgoce mwathani na ngoro citũ ciothe. Tũine 273, twambĩrĩrie na 273. Andũ a mũthamaki, inagai mũgĩthiĩ, ganagai maũndũ ma mũhonokia wanyu. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ, tũinũke kũu igũrũ, tũgakenagĩre kuo na arĩa manahonokio. Mũtikamũkĩriei kĩrĩndĩ kĩa mwathani, mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno. Rĩu tirai maitho, mũciĩ witũ nĩũkuonwo, nĩkuo tũkahurũka kũrĩa kwa mũhonokia. Tigagai kũnoga, kinyagai na hinya, Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga o. rĩ, Mwathani tũtongorie, tũkwenda ũtũtware, indo citũ twakũhe, tũkũrũmĩrĩre we. 272. Anake ũkĩrai, Mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na nago mũte guoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya, thiĩi na ũcamba, mũtwarĩtwo nĩ Jesũ, na mũkahotana. Anake ũkĩrai, thogori nĩ huhe, umai na ihenya, na mũtigaikare, inyuothe omĩrĩru, ũkai mũteithanie, thũ itũ nĩ Caitani, na nĩ njamba nene. Anake ũkĩrai, ita yarahũke, no indo ici cianyu ambai mũtige, oyai indo iria iturĩtwo kwa Ngai, mũndũ arĩ na tha icio ndehotwo ona rĩ. Anake ũkĩrai, tigai kũmaka, nĩ inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia Caitani, na mũndũ mũmĩrĩru nĩ akagĩa ngumo, na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Amen. Tũhe rũngĩ. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu, gwata niĩ mwene, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩu, no thakame ĩna bata, ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩu, ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame, maninwo nĩyo, kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu thiirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe rĩu kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya thũ cia ngoro cianjĩhĩra nĩngacihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu kaĩ thakame ya iguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩu. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Na rĩu nĩ tũkũria angĩkorwo cũcũ wa Ngatia e thimũ-inĩ. Aya nĩ ngũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai athondekete kĩa ũmũthĩ na tũigue tũiganĩire na tweterere Jehova twĩtĩte harĩ na gĩtũmi na harĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie na ũguo twauga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame. Thakame ĩyo nĩyo ĩgũtũhe hinya na wa gũthiĩ na mbere thabarĩ ĩrĩa njĩra ĩrĩa Ngai atũturĩire ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Ngũkĩũria angĩkorwo hena mũndũ wĩna ũira kana wĩna rwĩmbo, tuoe kahinda kau kamweke kau. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩ mwega na nĩ honokete. Ĩĩ ndĩrera Mwathani nĩngwenda gũikara harĩ we. Ndũgĩũke haha nĩguo ũhunjĩrie arĩa me harĩa. Tondũ nĩ mwega Mwathani, nĩ atũikarĩtie na thayũ wake agatũmenyerera na agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro na maũndũ maingĩha, ona kũiguaga rĩngĩ mĩĩrĩ ĩtarĩ na hinya onoka rĩngĩ ũkaiguaga mũndũ agĩũkĩra rĩngĩ akaigua ta atarenda kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere yake. No tondũ Ngai nĩ mwega rĩ, nĩ ahotithagia o mũthenya o mũthenya gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ahote gũtoria marĩa marĩ mbere tondũ nĩ maingĩ na maritũ, no Ngai nĩ mwega tondũ no agĩtũmenyagĩrĩra nĩ ũndũ wa tha ciake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara tũtarĩ nake. Tũngĩikara tũtarĩ nake tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ. Ngai witũ akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wake ona kwĩyũria Kuonaga rĩngĩ ta tũikarire gũkũ Amerika mũno, mũndũ akona ta ũndũ ũcio ũtagĩrĩire, no mũndũ agagĩcoka akera Ngai nĩ agĩrĩire tondũ ena gĩtũmi gĩa gũtũma tũkorwo twĩ gũkũ Amerika. Na Ngai no arĩgĩtũkinyanĩria mahinda make marĩa tũtoĩ nĩ marĩkũ. Niĩ ndiendaga kuga atĩ ndehe mĩaka tondũ njiguaga andũ amwe makiuga niĩ gũkũ ndigũikara, ngwĩhe mĩaka ĩrĩ, ngwĩhe mwaka, ũkaigua mũndũ akauga niĩ ngainũka 19 cigana ũna. Nĩ ũhoro ũcio niĩ nĩ ũnganjaga mũno mũno mũno, na ngaga wa kuga, ona ndiugaga ũndũ niĩ, ona mũndũ angĩnjĩra ũguo ndingĩmwĩra ũndũ, no kũmũkirĩra o ũguo, no ngoro yakwa ĩkeyũria nĩkĩ gĩatũma oige ũguo, tondũ ona Paulo aigire atĩrĩrĩ, tugage atĩrĩrĩ, Ngai enda. Ngai enda-rĩ, nĩngeka rũciũ, Ngai enda-rĩ, nĩngathiĩ kũna, no ndikuga atĩrĩ, na nĩngathiĩ kũna rũciũ, na nĩngathiĩ Kenya rũciũ, aca. Nĩ tũhoe Ngai, Ngai atwĩtĩkĩrie, tondũ ona matukũ marĩa rĩu tũikarĩte gũkũ nĩ maingĩ, Mwathani atũiguĩre tha, tondũ nowe mwega na nowe watũrehire gũkũ. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire gũkũ, nderire Mwathani, Mwathani, gũka gũkũ nĩwe na kuma kuo nĩwe. Nĩ ndirikanaga mũno ũguo nĩguo ndahoire, nĩguo ndaturirie ndu ũtukũ ũcio ngĩra Mwathani, tondũ ona ndaigaga ndigũikara gũkũ niĩ, ona ndaregete mũno, no maũndũ ma Ngai namo ndũngĩkĩmamenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Rekei tũine rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũgĩke. Rwĩmbo namba 328. Arata aitũ nĩ tuonane, arata aitũ nĩ tuonane, arata aitũ nĩ tuonane igũrũ kwa Ngai. Anyinyi ona arĩa nene, anyinyi ona arĩa nene, anyinyi ona arĩa nene nĩmerekere kuo, ngũmũhoera tuonane, ngũmũhoera tuonane, ngũmũhoera tuonane igũrũ kwa Ngai. Tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana igũrũ wendo-inĩ, kũu tũtigatigana, kũu tũtigatigana, kũu tũtigatigana tene ona tene. Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tũkamũgoca kuo. Rĩu nĩatũhoyagĩra, rĩu nĩatũhoyagĩra, rĩu nĩatũhoyagĩra, Jesũ mũhonokia, njĩra ya Ngai, njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai, njĩra ya gũthiĩ kwa Ngai nĩ Mwathani Jesũ, njĩra ya mana ya muoyo, njĩra ya mana ya muoyo, njĩra ya mana ya muoyo, no Mwathani Jesũ, Ithe na na Roho, Ithe na Mũriũ na Roho, Ithe na Mũriũ na Roho, othe atatũ no ũmwe. Tũtikanage kuonana. Amen. Amen. Kwa Jesu nĩ atũhoeire na no Amen. arathiĩ na mbere na gũtũhoera. Amen. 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 Ona tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩ kũrĩa tũrathiĩ Amen. na nĩ tũgũkinya nĩ tondũ wa wega wa Jesu na nĩ Amen. tũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũratũhoera ũguo na marĩa tũkũgerera thĩ ĩno kana nĩ kũbanga gũthiĩ kana nĩ kũbanga nĩ gũthiĩ nĩ gũtinda mũthenya nĩ tũĩ no tũkũraha wega wa Ngai nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ Amen. na nĩ aratũtongoria rĩu nĩ tũkũheana kĩrĩa Ngai atũhete nĩ tũkũruta gacunjĩ karĩa Ngai atũhete Amen. kiugo gĩgatũririkania indo ciothe ciothe ciĩ moko-inĩ ma Ngai angĩenda kuoya ng'ombe ihana no akuoya, that a cattle and a thousand hills belong to him, atĩ indo ciothe ciĩ mũhuro wa riũa nĩwe ũmbĩte. Ũguo na rĩrĩa tũkũmũrehera tũramũrehera tondũ nĩ tũmwendete, Amen. nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega, agatũhe mawĩra, agatũhe mahinda, agatũhe mĩhũmũ ya muoyo na agatũhe maũndũ manene tũkaragaga tu wega wake na ithuĩ tũka mbere yake tũkamũrehera kĩndũ kĩnini kĩrĩa agũtũteithia kĩrĩa tũthurĩte tũtuĩte na ngoro citũ nĩ tũkũmũrehera. Nĩkĩo nĩ tũgwĩka ũguo mahinda maya na kũrĩ njĩra cigana ũna tũngĩheana. No tũheane na Cash App. Cash App handle nĩ EG dollar sign EGW2, kana no tũheane na PayPal. The PayPal link nĩ paypal.me Ebenezer 77, kana no tũrehe mbeca haha kana ona no tũikie ona mailing address na no cigũtũkinyĩra na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Our mailing address nĩ 9118 Bel Road, Baltimore, Maryland 21236. Ngai atwĩke wega tũkĩmũrathima tũkĩmũgoca na kĩrĩa atũhete. Amen. Kũina rwĩmbo tũgĩthiĩ gwĩka ũguo. Amen. Amen. Okay. 4:15. Ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda nguona rĩrĩ wa igũrũ ũhithe o harĩa itangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe na niĩ nĩnjũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria ndĩtĩ cia Caitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa njũĩ itangĩnyona ũngĩona ũru ũhithe. Mwathani nĩnjũĩ Kũrĩ hĩndĩ ũgoka ũgatwara andũ aku igũrũ makahurũke, ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno, nĩguo hotage gwĩthagathaga. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ, Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Amen. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twĩna ngatho nĩ matũhithe Jehova Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũĩ njĩra citũ mũthamaki na nĩ ũĩ kĩrĩa kĩngĩtũkora kĩrĩ kĩũru mũthamaki. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki ona nĩ kĩrĩa we watũhe mũthamaki ona kũcokia ngatho mũthamaki. Baba ciamũre no citherie Ngai witũ nĩgetha cituĩke cia cia kũruta wĩra nyũmba-inĩ yaku mũthamaki. Ũci multiply nĩgetha cituĩke cia gũteithia wĩra ũrĩa ũtuĩte mũthamaki. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki ona ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthamaki. Tũharĩrĩrie ngoro citũ mũthamaki nĩgetha tũkũigue baba wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ndũtwĩtĩte tũhũ mũthamaki na wĩna kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthamaki. Twĩ haha kwamũkĩra ngoro citũ nĩ cigwetereire Jesu. Aria na ithuĩ o mũndũ o ũndũ ũrĩa wothe ũĩ angĩhota gũkũigua mũthamaki. Nakĩo kiugo gĩaku mũthamaki kĩhingie ũrĩa we ũgĩthurĩire kũhingia thĩinĩ wa ngoro citũ mũthamaki, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki. Nĩ wega Roho Mũtheru nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũkũruta wĩra o ũrĩa ũkũruta thĩinĩ witũ mũthamaki, thĩinĩ wa ndungata yaku nĩgetha ũgocithie Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki na ngoro citũ nĩ cikwerekeire mũthamaki nĩgetha ũtuĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Hallelujah. Amen. Asante. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani akumio. Nĩ wega kwĩ Ngai ũcio watũhe mahinda mangĩ ma gũka na nĩgetha tũcemanie na nĩgetha tũigue ũrĩa arenda gũtwĩra. Ngai witũ nĩ mwega tondũ ndarĩ atũgomania ũguo tũhũ hatarĩ na ũrĩa arenda gũtwĩra. Koguo nĩ tũgũkũgatha Mwathani na nĩ tũkũmwambararia, tũkũmũnenehia nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Na itanamba gwĩka atĩ nĩ tũkũina rwĩmbo thĩinĩ wa rwĩmbo magana cia kĩroho 369. Nĩgetha twarĩkia ũguo nĩ ngũhoera mbahaca ĩno ĩ haha ya mbeca iria tũrutaga Atĩ magana maigana? 369 369. Na atumia na anake na airĩtu nĩ atũĩ Ona tũirĩtu ona iruka ciothe na ndũrĩrĩ iria ciothe ciyũire thĩ, roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũũru wothe wa gũtũranĩria ũũru ngoro na mang'ũrĩka ona marakara na gũtetania na kũrumana, roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena ũũru mũingĩ. Roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana amũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Muku othe ũthambiei na roho, mwĩkanage maũndũ matheru na muohanagĩre mehia mothe ta ũrĩa Ngai nake amuohagĩra. Roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa rĩu makĩria goce Jehova na thambi mũmũkumie muonanie ũthingu wake mwakĩtwo gĩtina kĩa wendani roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Menyererai mĩthiĩre yanyu yothe ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ nayo, na mũtigatuĩke ta andũ arĩa akĩgu, tuĩkai ta andũ arĩa mena ũũgĩ. Roho ũrĩa mwekĩrirwo rũũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Mwathani, nĩ twoka harĩ we mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mahinda maya ma mĩarahũko. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi ona wega waku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ baba rĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani nĩ twacokia ngatho ona ngĩrehe mbahaca ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jesu witũ ndĩroka kũrathima andũ arĩa aku athingu Mwathani, arĩa Jehova matarĩ mariganĩrwo nĩ kĩrĩko kĩrĩa mwarĩkanĩire nao. Ngai witũ nĩ matũrĩte na wĩhokeku wothe Mwathani, makĩrutĩra na indo ciao o nginya rĩrĩa makona nyũmba nĩ yarũgama ya Ebeneza Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Rĩu naniĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba ĩno nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima Ngai witũ wĩra wa moko mao Mũrungu mwega. Indo ici marutĩte magatigithũkania na iria ingĩ Mwathani. Nĩ ndagũthaitha ũmarathimĩre icio ingĩ Jehova Ngai wa muoyo. Wĩcokanĩrĩrie Ngai witũ na ũgĩcoke kwĩyonania maitho-inĩ mao. Wĩyonanie kũrĩ ciana ciao Ngai. Wĩyonanie mawĩra-inĩ mao Mũrungu mwega. Wĩyonanie kũrĩa guothe magĩra Baba. Ona nginya ũgima-inĩ wao wa mwĩrĩ Ngai witũ wĩyonanie. Meke maũndũ mega nĩ tondũ nawe nĩ makwĩrutĩire. Ngai wakwa ndagũthaitha mahinda marĩa mangĩkorwo na thĩna, rĩrĩa mangĩenda gũkũigua Ngai reke ũmategere matũ maku Mwathani. Rĩrĩa mangĩkorwo Ngai witũ magĩte wa gwĩka monagia wa gwĩka Jehova, mangĩkabatara kĩgongona gĩa kũmarĩrĩria kĩgongona kĩa kĩ ũromarĩrĩria Ngai. Awa mũthingu nĩ ũndũ nĩ matuĩkĩte a gũgĩtuga mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia na tũiga wĩ mwega na wĩ mũthingu mwathani. Ngai witũ nĩ thengiũ ũkĩmeka o maũndũ marĩa ũngĩka Jehova, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa, tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Akorinitho gũcokerithia maathani, sorry, ibuku rĩa gũcokerithia maathani 7 mũhari wa 9. Gũcokerithia maathani 7 na mũhari wa 9. Tondũ ũcio menya mũno atĩ Jehova Ngai waku nĩwe Ngai, o we Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtũũragia irĩkanĩro ciake iria aarĩkanĩire na andũ, o na tha harĩ arĩa mamwendaga o na makamenyerera maathani make, o nginya njiarwa ngiri, na rĩngĩ na ningĩ nĩerĩhagĩria harĩ andũ arĩa mamũthũire, akamanina biũ makĩonaga. Ũcio-rĩ, ndangĩgĩa thieya wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa ũmũthũũrĩte, no erĩhagĩria harĩ we akĩonaga. Tũcoke tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, Joshua 21. 20, Joshua 21, na twambĩrĩrie kamũhari ka 43. Ũhoro ũguo nĩguo Jehova aakĩheire Aisiraeli bũrũri ũcio wothe ehĩtĩire akĩĩra maithe mao atĩ nĩakamahe. Nao magĩkĩmegwatĩra makĩwĩgwatĩra ũgĩtuĩka wao, makĩũtũũra. Nake Jehova agĩtũma maikare mahoreire o ndwere ciothe, o ta ũrĩa maũndũ mothe maatariĩ marĩa erĩire maithe mao, na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka. Na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wa thũ ciao wahotire kũmetiiria. Jehova nĩarekereirie thũ ciao ciothe, agĩcineana moko-inĩ mao. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wa maũndũ mega marĩa Jehova oigĩte atĩ nĩageeka nyũmba-inĩ ya Isiraeli ũtaigana kuoneka. Maũndũ macio mothe nĩmahingirio biũ. Mwathani aheo ũgoci. Mwathani, ndeto iria ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa gweterera. Ũhoro wa gweterera na muoroto kana na mwĩhoko. No, na muoroto, ngwĩciria nĩ muoroto, purpose nĩ muoroto. Thĩiniĩ wa maũndũ marĩa tũratũra, Ngai no gũkorwo kwĩ maũndũ akwĩrĩire, na Ngai kwĩ maũndũ anjĩrĩire. No gatagatĩ ka maũndũ macio mothe, rĩrĩa twahoya na tuona ta matũrĩte, rĩrĩa twahoya na tuona ta matagekĩka, Tũgakinya handũ tũkorwo nĩ mwĩhoko, tũkaremwo nĩ gweterera. Twaremwo nĩ gweterera nĩ tondũ arĩa ithe witũ gweterera gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ. No ũngĩkorwo wĩna muoro, wĩna mwerekereo kana wĩna muoroto wa maũndũ marĩa wĩhokete, mwĩhoko ũcio nĩ ũgũtũmaga ũhote gweterera. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩrĩa ngwaragia ndeto ici nĩ arĩ ũndũ ũmwe ngũiguaga thĩinĩ wakwa, nĩ ũndũ maũndũ marĩa tũratũra namo thĩ mũhuro wa riũa, tũratũra kwĩna maũndũ maratũma tũigue ta tũtangĩhota gweterera. Ũgakora maũndũ mahinda maũndũ marĩa we wĩnamo nĩ maingĩ, no wĩra Ngai na ũrera Ngai na ũgacũthĩrĩria ũkona mwaka nĩ wathira, ũngĩ nĩ wathira, na maũndũ maya matirĩ marekĩka. Na mĩaka ĩyo ĩthiraga, mĩaka tũrĩ rĩu ĩrathira, ũkona twĩ January ũkaigua twĩ Dithemba, ũkona twĩ January ũkaigua twĩ Dithemba, ona ndũngĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, Ngai aratũbundithia, nĩ egũtũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ gweterera. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe metagĩrĩrwo, gweterera ti ũndũ mũhũthũ. Gweterera nĩ maũndũ makoragwo me maritũ mũno, na rĩrĩa twekora rĩ mahinda mangĩ atĩ nĩ tũremirwo nĩ gweterera kana maũndũ nĩ matũrire mũno. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngomende maũndũ matone ta tũrire, nĩgetha tũteanĩrie maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire, tũteanĩrie. Nĩ ũndũ watiganĩria rĩ, maũndũ marĩa Ngai aroigĩte megwĩkĩka igũrũ rĩaku rĩ, matiĩkĩka. Ũndũ ũcio wa gweterera, na rĩrĩa mũndũ etereire, ndiũĩ kana andũ othe nĩ mahana ta niĩ, ũhoro wa gweterera ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Hĩndĩ ĩrĩa wetereire nĩguo maũndũ mothe mahĩtanaga, na gweterera gwitũ nĩ kũgeragio woneke kana nĩ ũkũhota gweterera ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Bibilia maneterera, na andũ acio maneterera ũmwe wao nĩ Iburahĩmu. Iburahĩmu erĩirwo mwana na akĩrwo nĩ agatuo ithe wa ndũrĩrĩ, agĩeterera, agĩeterera, matukũ magĩthira, mĩaka ĩgĩthira, nginya mwĩhoko ũkĩhana ta ũngĩũmatha, ũgĩtuĩka atĩ ona mwĩrĩ wake nĩ wakũra makĩria, mũtumia wake Sera nĩ akũra makĩria, na gũkĩoneka ta ndeto iria Ngai eranĩire ta itangĩhotekeka. No Iburahĩmu kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ etereire Ngai na agĩĩhoka Mwathani, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai, wĩtĩkio ũcio wake ũgĩtũma atuo mũthingu. Na ũhoro wa gweterera kĩrĩa ũtarona na kĩrĩa ũtarĩ na njĩra, ndiũĩ kana nĩ wonaga andũ arĩa tũkoragwo nao marĩ aitũ aku Kenya rĩ, meranagĩra maũndũ tondũ nĩ metereire mũndũ nĩ egũtũmĩrwo mbia kuma Amerika. Ũngĩmaigua makĩrana maũndũ rĩ, nengera nĩ ngakũrĩha thutha wa thikũ 3, nĩ ngakũrĩha. Ti thikũ 3 tondũ nĩ amenya nĩ agathiĩ gũthũkũma, nĩ thikũ 3 tondũ nĩ oĩ kwĩ mũndũ wao kũmũtũmĩra mbeca icio. No Iburahĩmu etereire atarĩ nĩ ha etereire, ndoĩ mwana aroima nakũ. Nera Ngai ũhoro wa Eliaza ũrĩa warĩ ndungata gwake, akĩrwo aca ti ũcio, nĩ ũrĩa ũkoima mũthirimo waku. Sera nake atũrĩte etereire gwĩtwo mami, tondũ nĩ akĩigua mũthuri wake nĩ aheo kĩranĩro rĩ, onake githĩ to akĩmenye nĩ egweterera gũgĩtwo mami. Eterera, eterera, eterera Sera nginya ona nĩ kwahĩtana. Rĩrĩa ona nginya maũndũ ma atumia nĩ mathira, akiuga atĩ kana hihi gũtierĩtwo nĩ niĩ, ndũĩ. No agĩkira akiuga, na nĩ ngwenda gũtuĩka mũndũ wĩna meciria, ndige kwĩyenda, tondũ nĩ mũthuri wakwa werĩirwo rĩ, to ndĩkĩmũne mũndũ na mwana ũcio gũgĩkorwo akĩrĩ o wake. Agĩteng'era agĩka ũndũ wa ũrimũ ũrĩa atumia aingĩ tũhiũhaga gwĩka. Wona maũndũ ta maikarire rĩ, atumia nĩ tũkoragwo na njĩra ya gũ solve problems, twĩtagwo problem solver. Nĩ ithuĩ nĩ twendaga na ihenya mũno ũndũ wagĩa na thĩna gwakwa, ngatuĩka niĩ nĩ niĩ ũndũ ũcio nĩ ngũthondeka na ihenya mũno, na nĩ ngũwĩciria. Akĩra Iburahĩmu, mũndũ wakwa, reke ndige kwĩyenda, na nĩgetha rĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũrerĩrwo nĩ Ngai rĩ gĩkinyanĩre. Iburahĩmu arĩ na mũndũ gwĩtwo Sara na meciria mega, no rĩrĩ mbere ya Ngai marĩ mega, mbere ya Ngai nĩguo Ngai angĩendire. Rĩu rĩ, koguo rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana Ngai wakwa na anjĩrĩra na akanjĩra njeterere, na tondũ nĩ ndona ta ikara mũno rĩ, ngahanyũka ngathiĩ gwetha ũteithio, ngahanyũka ngathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ nĩgetha hote Gũteithia Ngai ũgakĩona nĩ kwahĩtana na Ngai. Nĩkĩo aroiga kũmweterera nĩkuo tũgeragio. Gweterera-inĩ kwa Ngai nĩ tũgeragio, no kĩrĩa gĩgũtũma tũteithĩke na ũhoro wa gweterera na twage na tũgerio na tũhĩtũke rĩ, nĩ kũmenya we Ngai waku rĩ, ũmũĩ atĩa. Ũrĩa we ũĩ Ngai nĩguo gũtũma wĩoterere na ndũgwerio, ona wagerio ndũgwe, ũrĩa ũĩ Ngai. Na nĩ ngwĩciragia rũcinĩ rĩrĩa ngwĩciragia maũndũ maya mothe, niĩ njũĩ Ngai atĩa? Ngai wakwa ndĩmũĩ atĩa? Ũndũ ũmwe ũrĩa ngũiguaga rĩ, atĩ ũrĩa njũĩ Ngai rĩ, nĩ njũĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Na Ngai ũyũ, maũndũ marĩa aranjĩra nĩ ngũtorania rĩ, marĩa maroka mahana mwaki rĩ, we nĩ tondũ Jesu nĩ atoririe. Amen. Jesu nĩ atoretie gĩkuũ na kwa ngoma, nĩguo ibuku rĩa Korinitho wa mbere rĩtwĩraga 15 mũhari wa 57 na mũhari wa 58. Mwathani nĩ atoretie gĩkuũ na Mwathani nĩ ahotete thĩ, nĩguo Johana 16 mũhari wa 33 ĩroiga. Mwathani nĩ atoretie thĩ, na nginya rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ nene mũno rĩ, ona kũu rĩ, Ngai witũ arĩ kuo, nĩguo kĩo kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi mĩrongo 139 na mũhari wa 12, atĩ ona hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu nduma-inĩ nene ĩyo mũno, Mwathani ona kũu ekuo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩraigua ta itamũrĩ mũkinyanĩru, ĩ ngaigua niĩ maũndũ marĩa ndĩnamo ti makinyanĩru, nĩguo Isaia eiguaga thĩinĩ wa Isaia 6 na mũhari wa 5. Na rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ona gũtariĩ ũguo, ũndũ wa gatano, itua rĩrĩa nduĩte rĩ, no atĩrĩrĩ, no ngwĩtĩkia Mwathani. Haleluya. No ngwĩtĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe. Thĩinĩ wa Johana 11 na kamweri ka 22, kiugo kĩranjĩra njĩtĩkie Mwathani. Rĩu rĩ, andũ aya othe rĩ, gweterera rĩ, wetagĩrĩra ti mũndũ wa kwĩra ngoka rũciũ. Ngai ndakwĩraga ngoka rũciũ, ona nderĩte Iburahĩmu agoka oke, ndarĩte augĩte rĩrĩa agoka, no atĩ njeterera nĩ ngũka. Tũgagĩeterera, ũgakĩigua gũthethũka, nginya rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ Ngai ũyũ rĩ, no ahingagia ciĩranĩro ciake? Ũguo aroiga nĩ egũka, nĩma nĩ egũka? No mũhaka twĩririkanie maũndũ maigana ũna. Ndĩrenda twĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa wakinya handũ ta hau hakwĩririkania, ũkoiga atĩrĩrĩ, Ngai wakwa rĩ, ndĩmũĩ na njĩra ĩno ĩmwe, atĩ we nĩ mwĩhokeku. Ũngĩmenya mũndũ nĩ mwĩhokeku, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ werĩrwo ũndũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku, kana ndĩraigua mũndũ ũcio na njĩra nĩ egũka, menyaga nĩ egũka ndamuona. Ĩ ti mũndũ ũhana ũguo, menyaga nĩ egũka eka atĩa, kana akwĩrĩra kĩndũ ngamenya nĩ ngũnengerwo ndona na maitho, tondũ mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku. No ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai ũcio twĩrĩire we nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa wa gũcokerithia maathani, twathoma atĩ Ngai ũyũ we nĩ mwĩhokeku na kiugo gĩake nĩ kĩa ma. No iga na Ngai ũyũ rĩ, rĩrĩa eraga Isiraeli ũguo rĩ, nĩ gũkĩ nĩ gũcokerithia maathani, nĩ mahetwo maathani na andũ aya makaga ona kũigua Ngai ũyũ. Na Ngai athurĩte akameraga, niĩ ndamũthurire ti tondũ mwarĩ aingĩ, ndamũthurire nĩ kũmwenda, na ndamũthurire ndĩgocithagie na inyuĩ. Na nĩkĩo nguona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai angĩakorirwo arakarĩte nĩo na akaigua ũru mũno rĩ, na makaherithio makaherithio na makaninwo amwe rĩ, no Ngai, tondũ we nĩ mwĩhokeku na ndathũkagia irĩkanĩro, akaririkana ũrĩa meranĩte na Iburahĩmu, akaririkana atĩ mĩaka ĩyo yarĩ mĩingĩ nĩerĩire Iburahĩmu atĩ andũ aya nĩ magathiĩ ũkombo-inĩ na nĩ ngamaruta kuo na nĩ ngamatwara bũrũri wao. Ngai akaririkana ciĩranĩro ciake, agatũma Iburahĩmu, kana agatũma rũciaro rwa Iburahĩmu macoke gũtuĩka andũ mangĩtuĩka a kwĩhokekeka, kana andũ mangĩikara na thayũ nĩ tondũ wake. Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio oiga we nĩ mwĩhokeku, nĩ aigaga ciĩranĩro ciake, ona tha ciake nĩ aiguagĩra ngiri na ngiri cia arĩa mamwendete na arĩa maigaga maathani make. Na nĩ aherithagia arĩa mamũthũire. Koguo rĩ, Ngai ũyũ rĩ, auga nĩ aigaga ciĩranĩro rĩ, ciĩ njega nĩ aigaga. Iria ũtangĩenda tondũ nĩ wamũremera no ekũiga. Na nĩkĩo twaguo nĩ gwĩtigĩra. Atĩ Ngai ũyũ ndarũmĩrĩra maathani make na ndamũrũmĩrĩra rĩ, nĩ aigaga ciĩranĩro ciake. Na nĩ nguona ũtheru, na nĩ nguona ũtugi kuma niĩ nginya njiarwa ciakwa, nginya ciarwa ciana ciakwa, nginya cia ngiri na ngiri. No naguo tweka ũru, naguo mwena ũyũ ũngĩ ũgoka o ũguo. Atĩ naguo nĩ ngamaherithia makĩyonagĩra. Oiga makĩyonagĩra. Na ndakinya nguga mwathani, nĩ maita maigana hihi kwanagĩa kĩherithanio ona nyũmba yakwa ngĩyonagĩra nĩ tondũ hihi wa gũkũremera. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ aratwĩra we nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa Joshua atĩ maũndũ marĩa mothe erĩire mbarĩ ya Isiraeli, mahinda marĩa erĩire marĩa erĩire Iburahĩmu, gũtirĩ ona ũmwe ũtahingire. Rĩu rĩ, ta itahingire Isiraeli matigana kũheo kũheo bũrũri wothe kana matigana kwĩgwatĩra bũrũri wothe. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua ĩmwe kĩarĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa guothe makinya maku makaranga, nĩ ngakũhe kana nĩ ngamũhe gũtuĩke kwanyu. Na kũrĩa guothe Joshua magaĩire, nĩ kũrĩa guothe marangire na makinya mao. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũtingĩrĩrwo nĩ Ngai na ithuĩ tũikare thĩ. Nĩ etereire tũkinye Mwathani arogocwo. Nĩ etereire tũkinye makinya macio, nĩgetha kũu ũrakinya rĩ, Ngai witũ rĩ, akũhe gũtuĩke igai rĩaku. Na twathoma kamũhari, na nĩkĩo tũkuona atĩrĩrĩ, kũrĩa mategĩire nakuo rĩ, tondũ nĩ tũgũkĩmenya, ona akiuga atĩ atĩ gũtirĩ mũndũ warũgamire rĩ, kũrĩ na thũ ciatigarire bũrũri ta Akananaiti, andũ a Kanani. Na nĩ tũkũririkana kĩrĩa gĩatũmire magatigara. Nĩ tondũ Joshua mahinda marĩa makinyire, na andũ makiuma bũrũri wa kũraya, wa itũũra rĩu, magĩũka makĩhenia Joshua, magĩkĩmwĩra tũga kũgĩa na kĩrĩkanĩro na inyuĩ, nĩ tondũ tumĩte bũrũri wa kũraya, na mĩgate ĩno twĩnayo nĩ ũrona nĩ yumĩtie mbu, nĩ ũrĩa twaumire tene. No marĩ maheni, na magĩcoka nao maheni macio makĩmetĩkia. Na rĩu kiugo gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no wage kũhingĩrio ciĩranĩro nĩ tondũ nĩ wetĩkirie maheni, na maheni macio wetĩkĩrire rĩ, wetĩkirie rĩ, ũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro na thũ, tondũ marĩkanĩire nao atĩ matikũmanina. Toguo nĩguo mamerĩire, na tondũ nĩ kĩrĩkanĩro Joshua ndangĩamaninire, na magĩcoka magĩtigwo magĩtũra me thĩna wa Isiraeli. Rĩu Ngai kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩu rĩ, warĩ thĩna wao kana warĩ wa Ngai? No, nĩ thĩna wao, nĩo matũmire. Nĩo matũmire. Tondũ marĩire kĩrĩkanĩro na thũ, magĩtũma ũrĩa Ngai endaga gwĩka akĩaga gwĩka. Makĩhana ta manyita moko ma Ngai. Ngai akĩmarũĩrĩra kũrĩ thũ iria ciothe amarũĩrĩire nao, no makĩhana nĩ manyita moko ma Ngai. Nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai na kwaga gũthiĩ kũũria Ngai atĩrĩrĩ, Ngai andũ aya moka moiga ũna-ĩ, nĩguo mwathani ũroiga. Kiugo gĩaku rĩ, nĩguo kĩroiga. Nĩ maita maigana wanoka ũkerwo Ngai nĩguo oiga, nawe ũgetĩkia atĩ ũguo nĩguo Ngai oiga, ũkanyitanĩra na thũ, ũkahana ta wanyita moko ma Ngai, atĩ ona akĩendaga gũgũtoranĩria kũrĩ thũ icio ndangĩgũtoranĩria, tondũ nĩ ũnyitanĩire na thũ na ũgetĩkania na thũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ aigaga ciĩranĩro ciake, na nĩkĩo oiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ona kĩĩranĩro gĩake ona kĩmwe gĩatigarire atahingĩtie. Iria ciothe erĩire amaithe na agĩrĩkanĩra na Iburahĩmu, ciothe gũtirĩ ona kĩmwe Ngai witũ atahingirie. Kĩrĩa gĩtahingire no kĩrĩa magiririe kĩhinge. Na Ngai aragĩtwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna maũndũ Twanagiria Ngai ahingie tondũ ithuĩ nĩ tũmũremeire, kana nĩ twĩkĩte ũrĩa atarenda, kana nĩ tweiguithanirie na thũ. Na Caitani akũrehera maheni make wetĩkia, na warega kũrũgama ta kiugo kĩa Ngai. Na reke ĩĩ yaku ĩgatuĩka nĩ ĩĩ, na ĩgakorwo ĩrũmĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũngĩkorwo mũndũ akwĩra ũndũ na ndũrĩ na anja rĩ, atakĩrĩ o mũhaka ũmũcokerie ndagĩka ĩyo. Nduge ndũreke, reke ngahoe. Ona gũtuĩka nĩguo ndĩrerirwo nĩ mwanake wakwa atĩrĩrĩ, mami wanjĩrire tũhoe, na niĩ nĩ hoete. Niĩ nĩ hoete, nĩwe njetereire ũnjĩre we wahoya Ngai arakwĩrire atĩa. Rĩu rĩ, endaga kũhingũrĩrwo handũ ha kwenja, na tondũ ndamwĩrĩte aikare nyũmba, athiĩ nyũmba ya Ngai akomage kũu ahoe, Ngai no gũgoka amũiguĩre tha. Rĩrĩa acokire hau akĩnjĩra nenda, mami rĩu nĩ ndĩrenda kuma nyũmba, ndeithia nyume nyũmba rĩ. Mami ndeithia rĩu nyige kawĩra, ndĩrenda kũiga wĩra wa kĩnyũthi. Ndamwĩrire thiĩ reke tũhoe, thiĩ ũhoe na niĩ nĩ ngũhoya, tũigue ũrĩa Ngai aroiga. Rĩu rĩrĩa ndagĩcokire gũthiĩ kũmũria ũrĩa athiĩ akarore nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra mami niĩ nĩ ndarorete, ngĩũka kũrĩ we nĩ ndarorete, no ũkĩnjĩra tũkahoe. Koguo niĩ ngoretwo ngĩhoya na Ngai nĩ ahingũrĩire njĩra, no njetereire kũigua ũrĩa Ngai we akwĩrĩte. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mũndũ akwĩra ũndũ nĩ ũkuga reke thiĩ ngahoe. Na thĩna ũrĩa wagĩire na mũndũ ũgwĩtwo wa gweterera, thĩna ũrĩa wagĩire na andũ arĩa manaremwo nĩ gweterera nĩ tondũ managa kũigua Ngai. Andũ arĩa twaiguĩte metereire rĩ, twaigua Iburahĩmu, ĩ nake Nuhu. Nuhu aka thabina rĩ, na mũmenye mĩaka mĩingĩ rĩ, mĩaka igana, acoka ahingĩrwo kũu nĩ Ngai, na Ngai akua macabi na athiĩ. Nuhu eterera, eterera mbura ĩgakĩa, na mũmenye tũtirica twa igũrũ macũthagĩrĩria ũguo. Na Nuhu no akire auge atĩ ĩ na tondũ Ngai ũyũ akire gũkũ akĩhingĩra na agĩthiĩ rĩ, na ndanjaragĩria nĩ akirire rĩ, njũĩ nake kana nĩ kũriganĩra ndariganĩire gũkũ nyamũ-inĩ ĩno. You know? Kũrabatara gwĩtĩkia Ngai. Tondũ rĩu Nuhu aikarire kũu matukũ magĩthira, matukũ nĩ mathirire, mũkũrika mbura yaurire matukũ 40. Maĩ mau magĩgacoka kũhwa ningĩ, magĩtũra nginya agĩtũma ihuru, na ihuru rĩticoke rĩgĩthiĩ. Ambire agĩtũma ndutura, nĩguo ndutura ĩkĩaga gwa kũmba ĩgĩcoka, no agĩcoka agĩtũma ndutura, ndutura ĩkĩaga gwa kũmba ĩgĩcoka. Rĩu agĩrora akarigwo atĩrĩrĩ, ĩ rĩu Ngai ũyũ na tondũ ndamwĩtĩkirie rĩ, rekei ndĩmwĩre, ngoma arutagĩra meciria maitũ wĩra rĩrĩa wetereire. Agakuonia agakwĩra atĩ ona tondũ ũrakiuga rĩ, mwaka ũgũthira ũngĩ, nĩ wathira ũngĩ, o wetereire, ũroiga Ngai no araririkana. Ona githĩ ndũĩ kũrĩ andũ ngoma anera, otoĩ Ngai ena andũ aingĩ mũno ararũmbũiya we nĩ ariganĩirwo nĩwe. Ngoma agakũrehera iũndũ ũkehia Ngai, ũkaga gweterera ũrĩa Ngai akwĩrire. No no gwakinyire mũthenya Ngai akĩhingũra thabina na Nuhu akiuma. Ũrĩa ũngĩ nĩ Daudi. Daudi eterera gũthamaka kume wa mĩaka 17. Eterera gũthamaka atũra ateng'eragio nĩ Saũlũ. Handũ ha gũthamaka na nĩaitĩrĩirio maguta, ĩta mwĩrorerei ũhoro ũyũ. Nĩaitĩrĩirio maguta, nĩerirwo atĩ nĩagathamaka. Saũlũ nĩaregetwo no Ngai nĩamũthurĩte. Acoka atuĩka atĩrĩrĩ, mwaka wathira, wathira ũngĩ. Rĩu rĩ, ona handũ ha gũtuĩka mũthamaki arateng'erio atuĩkire ta nyamũ, atĩ ũrĩa ũraga, tarĩ mwĩhia, tarĩ kwĩhia ehirie, atĩ ũrĩa ahĩtagwo. No ũkinye handũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ nawe Ngai ũyũ nawe rĩ, ciĩranĩro ciakwa kĩrĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Wanjĩrire nĩngathamaka, ũngangagĩthamaka ndakua, na rĩu mũndũ ũyũ no kũndeng'eria andeng'eragia. No Daudi nĩ etereire ihinda rĩake. Na Daudi twĩrutage nake, tondũ ona ta mahinda marĩa Saũlũ athiĩte ngurunga-inĩ akamũkora, agĩũka gwĩteithĩra nĩ Daudi aracaria, na Daudi e ngurunga-inĩ ĩno, atĩ Daudi Erirwo nĩ mũndũ ũrĩa mathiaga nake gwĩtwo erirwo atĩrĩrĩ, mwathani nĩ amũneana moko-inĩ maku, ũyũ Ngai amũneana moko-inĩ maku. No nake akiuga ca, ndingĩhutia mũitĩrĩrio wa Ngai maguta. Na ti rita rĩmwe, ona rĩrĩa rĩngĩ agĩkora akomete, agĩkua itimũ na agĩkua kĩbũyũ gĩake kĩa maĩ. Rĩu rĩ, akerwo atĩrĩ, ndũreke ndĩmũthece, ndĩmũthecithanie na thĩ, nĩguo andũ arĩa menake maramwĩra. Na kĩhunjio gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ atĩ menyagĩrĩra rĩrĩa ũratarwo. Reke ndĩmũthece, ndĩmũthecithanie na thĩ. Akiuga niĩ ndingĩhutia mũitĩrĩrio wa Ngai maguta, mũitĩrĩrio maguta wa Ngai ndingĩmũhutia. Daudi agĩeterera nginya ihinda rĩa Ngai rĩgakinyanĩra. Agĩeterera. Arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ marĩerũhagĩrio hinya wao ta wa nderi, marĩũmbũkaga na marĩteng'eraga na matikanoga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gweterera ti ũndũ mũhũthũ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩa? Twoiga atĩ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake. Ũcio nĩguo ũndũ uma wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, nĩ njũĩ Ngai nĩ akoragwo na gĩtũmi gĩa gũtũma njeterere. Haleluya. Ngai nĩ akoragwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ende niĩ njeterere. Na hĩndĩ ĩyo arenda njeterere rĩ, mawĩra marĩa mothe ndutaga hĩndĩ ĩyo njetereire rĩ, ti ma tũhũ. Mwathani arogocwo. Kiugo thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 15 na kamũhari ga ikũmi na ka 58 ĩroiga atĩ mawĩra maitũ marĩa twanaruta ti ma tũhũ mbere ya Ngai. Gweterera na rĩngĩ gweterera, rĩngĩ tũtimenyaga gĩtũmi gĩa gweterera, na rĩ tũkamenya gĩtũmi gĩa gweterera hĩndĩ ĩrĩa gũgakinyanĩra. Ta gĩkiugo gĩkĩ, rĩrĩa gũgakinyanĩra nĩguo tũkamenya gĩtũmi gĩa gweterera. Na maũndũ mangĩ rĩ, Ngai ona Ngai ndagatwĩra kĩrĩa kĩratũma tweterere, no ũndũ ũmwe tũngĩgĩa na hinya rĩrĩa twetereire, atĩ ona korwo maũndũ marĩa mothe twetereire maga gũkinyanĩra, ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, na twĩna ma yaguo, nĩ atĩ no tũgathamaka rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ona thutha wa kuma thĩ ĩno na thutha wa gũkua, nĩ tũgĩkorwo tũteyoneire maũndũ marĩa twetagĩrĩra, ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũgakua na nĩ tũkariũka rĩngĩ. Ũhoro wa kũriũkio ũcio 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 nĩ wa ma. Ũhoro wa kũriũkio nĩ wa ma. Na ũndũ ũngĩ mwega nĩ ũyũ, maũndũ marĩa maritũritũhagĩra, maũndũ marĩa tũteng'eragio nĩmo, maũndũ marĩa matũritũhĩire, mũthenya ũrĩa tũgakua nĩ atĩ iriũkĩro, maũndũ macio matigakũrũmĩrĩra, mwarĩ wa ithe witũ. Maũndũ macio matigakũrũmĩrĩra, mũrũ wa ithe witũ. Maũndũ marĩa wĩma gũgĩtagĩra hinya, mũthenya ũrĩa ũgakua ume mũhuro wa riũa, matigatĩkĩrio gũka iriũkĩro. Mwathani arokumio. Koguo akorwo kũrĩ ũndũ twĩrĩgĩrĩire na ũngĩtũma tũtũrĩre Ngai na tũgĩe na hinya, nĩ tondũ mũthia wa maũndũ mothe nĩ tũgatũra tene na tene. Mwathani akumio. Now, kũmenya maũndũ maya matũmaga tũgĩe na mwĩhoko wa gũtũra. Haleluya. Na tũkamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũratũra rĩ, tũtiratũra tũhũ, no tũraruta wĩra. Wĩra ũcio tũraruta ti wa tũhũ, nĩ tũkarĩhwo. Kũrĩa tũraruta kwahota kuoneka tarĩ werũ, ta kũmire mũno. Tuonaga rĩngĩ mata ningĩ nĩ ũkuona ta kanitha ta komire mũno, momire maũndũ. No ũndũ ũmwe kũrĩ mwathani akĩra arutwo ake thĩinĩ wa Luka 11:1 nginya 3 rĩ, amerire atĩrĩrĩ, magetha nĩ maingĩ, aruti a wĩra nĩo gũtarĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩra warutwo rĩ, nĩ kũruta wĩra na wĩhokeku wothe. Magetha nĩ Ngai ũĩ kũrĩa marĩ. Mwathani arokumio. Magetha nĩwe ũĩ kũrĩa marĩ. Ũndũ ũngĩ njũĩ wa Ngai nĩ atĩ we ndateaga mahinda. Gũtirĩ mathaa ma Ngai. Makoragwo marĩ ma tũhũ kana kana nĩ ma nĩ kwanangĩka. Ndiũĩ kana nĩ werwo nĩ mũndũ akauga atĩ nawe kaĩ nĩ arakĩndereire mahinda ũcio nake. Kũrĩ andũ moĩ gũtera arĩa angĩ mahinda. Magũtwarithia magũtwĩra na nĩ mahinda maragũtera. No Ngai ũyũ, Ngai ũyũ gweterera gwake gũkwĩra weterere ti mahinda aragũtera. Kiugo thĩinĩ wa Filipi 2 na kamweri ka 22. Filipi 2 na mũhari wa 22. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, nĩ mũĩ ũrĩa nĩ mũĩ ũrĩa amenyekete atĩ arĩ mwega, mũkamenya atĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ nakũ? O ta ũrĩa mwana atungatagĩra ithe, noguo atũire atungatanagĩra hamwe na niĩ tũkĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũyũ Paulo nĩ kwaria araria ũhoro wa Timotheo. Timotheo maũndũ marĩa ahunjagia atũrĩte e mwĩhokeku na amenyereire ena kĩrĩa gĩthũngũ kĩraria ũhoro wa gũtuĩka pure kana gũkorwo e mwĩhokeku. Rĩu integrity ndiũĩ kana nĩyo kwĩhokeka. Integrity nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ no twĩhokeke ona mĩtugo itũ nĩ mĩkinyanĩru. Paulo akĩrutĩra mũndũ ũgwĩtwo Timotheo ũira nĩ tondũ erutĩte kuma kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno twetereire nĩ tũgeragio, na twagerio rĩ, no tũrutĩrwo ũira kũringana na ũrĩa tũraikara. Na no twĩrutĩte kuma kũrĩ we, wĩrutaga mĩtugo yaku kuma kũrĩ we. Mũndũ ũngĩ akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũgacĩrithia kwa mĩtugo yaku rĩ, no kũmenyekire angĩkorwo nĩ kũgeretio. Mwathani arogocwo. Ũrĩa we ũthiaga wetereire Ngai, hĩndĩ ĩyo wetereire, ndiũĩ kana kũrĩ nĩ ũramenya. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mĩtugo yake rĩ, ta reke acerithĩrio kaũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua andũ moĩ kwaria ũru. Angĩkorwo nĩ ũramwĩrĩire kĩndũ na nĩ gĩcereirwo, hau nĩho ũmenyaga mũndũ mĩtugo yake nĩ ĩrĩkũ. Tondũ ambĩrĩria kũrumana agĩkwĩraga kaĩ thaa ciakwa ũrĩa cia ndĩna thaa cia gũte rĩ, ũkamenya oo. Akorwo nĩ kũgerio ekũgeragio, kĩgeranio nĩ eka atĩa? Nĩ agũa. Hĩndĩ ĩrĩa twetereire, nĩ tũmenyage Ngai ndarate mathaa, nĩ kũgeria arageria amenye mĩtugo itũ. Na nĩ gũtũthondeka aratũthondeka, agatũ shape, agatũgarũrania. Tũkamenya atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũragarũranio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu rĩ, tũgĩũka kũrĩkia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na kamwari ka 1 nginya 4 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu nĩ ndamũgeithia inyuĩ amĩhĩrĩga 12 yaraganĩte no gĩkeno gĩtheri, mũkĩmenya wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Na rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mũgĩte. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twagerio tũtarage nĩ gĩkeno gĩtheri, na tũmenyage atĩ gũkirĩrĩria gwitũ nĩ gũkwagĩrĩra, na nĩgetha rĩrĩ tũgakorwo tũrĩ andũ magimarĩte. Andũ aingĩ korwo no tũgimare kĩroho, arĩa ithe witũ no gũkorwo gwĩ kwega, tondũ tũtikahĩngwo nĩ tũũndũ twa wana, tũtikahĩngwo nĩ mũndũ atĩ tondũ nĩ akwĩra anga nĩ ona kũrĩ andũ manoiga atĩ niĩ ndĩrokire kanitha na ndanangeithia, ĩĩ ona nginya ndananjarĩria aranjarĩria arahĩtũka ta ataranyona. Ũgakora mũndũ ũcio arahĩngwo nĩ tũmaũndũ twa tũhũ. Tũmaũndũ tũtarĩ na kĩene, tũmaũndũ tũtarĩ na bata. Pastor ndanjaragĩria ona nderĩga kũhũrĩra thimũ. We nĩ ũramũhũrĩire. Ũgakora atĩ twagimara tũmaũndũ tũu tũtiĩkorwo thĩinĩ watuo. Koguo mũtũrĩre witũ nĩ ũkũgacĩra. Mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa Ngai nĩ ũkũgacĩra. Na nĩ twatara na rĩrĩa twagerio nĩ tũrĩtuaga nĩ gĩkeno gĩtheri. No nĩguo ndĩreciragia atĩrĩrĩ, Paũlũ akiuga atĩ nĩ aiguĩte akenete atĩ we no oneke e mwĩhokeku kana agĩrĩire kũnyarirekanĩra hamwe na Mwathani. Atĩ arakena nĩ kũnyarirwo ta ũrĩa Mwathani anyaririrwo. Kĩu nĩkĩo kĩramũkenia. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩenda mũndũ akwĩre nĩ atĩ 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 kena tondũ nĩ ũranyarirĩka. Eh? Kaĩ ithuĩ arĩa ithuĩ karĩ kũ tũthiaga nĩ matu-inĩ marĩkũ maya tũthiaga? Na rĩu no nginya tũmenye ona rĩrĩa kũngĩkinya mũthenya wa matukũ maitũ, tuĩke nĩ tũkwambĩrĩria kũhũrwo, nĩ tũkwambĩrĩria kũrumwo, nĩ tũkwambĩrĩria tũkwambia gũikio njera, no tũngĩkorwo nĩ tũgimarĩte thĩinĩ wa Ngai tũtikagarũrũka. No akorwo tũtũraga tũhana ciana, tũikagio nĩ maũndũ maya na maya na maya na maya, gũtirĩ kũndũ tũthiaga. Mwathani arenda tũtuĩke akinyanĩru kũna, tondũ thamaki wake agĩũka gũtũtwara kuo, no nginya tũgakorwo tũrĩ agima, no nginya tũgakorwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtonya kuo. Ndũgatonya matu-inĩ nĩ kũiguĩrwo tha atĩ tondũ atĩ atĩ tondũ no ageragia reke ndĩmũiguĩre tha. Aa, kwa Jesu gũtigakorwo ũguo. Either wĩ wakuo kana ndũrĩ kuo. Tirĩ gatagatĩ-inĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twetereire rĩ, rekei tũcarie Ngai. Reke tũcarie ũrĩa Ngai arenda kuga. Nĩ atĩa Ngai arenda twĩke? Nĩ atĩa Mwathani arenda? Tũtikae gwĩtĩkĩria mĩĩrĩ itũ na caitani itũhatĩkĩrĩrie ũndũ igũtũma twage kuona njĩra ya muoyo, na tũrutwo njĩra-inĩ ya muoyo tũtwarwo gĩkuũ-inĩ. Rekei tũtikae kũgiria maũndũ marĩa Ngai witũ arenda gũtwĩkĩra matuĩke ma kwaga gũkinyanĩra nĩ tondũ wa ũrimũ witũ kana wana witũ nĩ ũndũ wa kũrega gũkũra. Ngai ndeheraga handũ hake ha wĩhokeku wake, na no aracũthĩrĩria kũhingia wĩhokeku wake. Ndeherete ho. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũgũgaga, tondũ nĩ kwanĩte ta kwaritũha rĩ, ũkambĩrĩria gũthiĩ na gũkũ, wona kũu ti kwega ũkambĩrĩria gũthiĩ na gũkũ, wona gũtiraruta wĩra ũka Ngai agagũcũthĩrĩria. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Jakubu oigire atĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ndangĩyonera kĩndũ kuma kũrĩ Jehova ona atĩa. Mũndũ ũtahotaga kũrũgama wega ndarĩ kĩndũ angĩgĩra nakĩo harĩ kuma kũrĩ Jehova. Ũrĩonaga andũ makĩheo ũkoria ka we ũtaheagwo, no rĩrĩa ũgũkora wĩtĩkia akora nĩ wendire. Ta rĩu Iburahĩmu rĩ, etĩkia Ngai etereire hau na ndaigana kwehera, Ngai gĩgĩũka erwo akorage Ithaka rĩ, athire twetĩkĩtie Ngai ũcio. Ũmũthĩ ona nĩ kĩndũ ũrerwo neane na kĩna kĩngĩ, no ndũngĩtĩkĩra ũkona ta ũgũthĩna. Niĩ kana Mwathani tũiguĩre tha atĩ Mwathani angĩkwĩra ũmũthĩ ũyũ kũrohĩtia Ngai oke oige atĩrĩrĩ, we kamũcara karĩa gothe ũraheirwo mweri ũyũ ũrehe, nĩguo Ngai oiga. Hau ti ũcio ti Ngai ũroigire hau, hau rĩ, hau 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 nĩ mwĩrĩ, hau ti Ngai. Koguo rĩ, ĩ rĩu kũneana mwana na ndarĩ wa mũmwe rĩ, kaĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩkĩrĩte kĩu? Nĩkĩ kĩngĩ gĩkĩrĩte kĩu? Ĩ tondũ ona korwo nĩ mbeca ngĩneane cia mweri ũyũ no ngũthũkũma ingĩ. No rĩrĩ, tũtihotaga gwĩtĩkia Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ gũtarĩ na na ũhoro wa gwĩtĩkia tũtingĩhota gũkenia Ngai. Na angĩkorwo tũtigũkenia Ngai rĩ, tũrakĩhoka atĩa gũkenio nĩwe? Angĩkorwo ithuĩ tũtirenda kũmũkenia. Mwathani arotũteithia. Ngai arotũteithia gweterera-inĩ gwitũ. Gweterera-inĩ gwitũ twĩcunguze. Gweterera-inĩ gwitũ tũkorwo nĩ tũĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo twetereire rĩ, njũĩ atĩ ũhoro wa Ngai nĩ atĩa ndĩmũĩ? Ngai ũyũ ndĩmũĩ atĩa? Ngai ũyũ ndĩmũĩ atĩa arĩ ithe witũ? Ũĩ Ngai ũyũ atĩa? Ũngĩrwo explain Ngai waku rĩ, ũmũĩ atĩa? Nĩ ũĩ Ngai ũrĩa watoririe kuma kuma mbara-inĩ agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũcio watoririe gĩkuũ ũtoretie akĩwini mbara ya mũhuro wa riũa rĩ, angĩkorwo nĩ atoretie na agakwĩra tondũ nĩ ndoretie na ndũraga thĩinĩ waku nĩ ũgũtoria rĩ, ũraga kũrũgama nĩkĩ? Nĩ ũĩ Ngai atoretie thĩ na maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wayo, na Ngai ũcio atoretie thĩ na maũndũ mayo rĩ, na atũra thĩinĩ waku rĩ, wetigĩra nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai atĩ ona nduma-inĩ nĩ ũĩ atĩ ekuo rĩ, ona hĩndĩ ĩyo nduma ĩyo ĩtumanĩte ũguo rĩ, ũraguoyohio nĩkĩ? Nduma yaneneha ũguoyohetio nĩkĩ? Ona rĩrĩa waigua ta ũtarĩ na hinya rĩ, rĩrĩa waigua ta ũtagĩrĩire rĩ, angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai wagũkũmbire kuma wĩ nda ya nyũkwa, akũĩ ona ũtarĩ watuĩka itumbĩ gathakame nda ya nyũkwa, wĩ gathakame, nĩ akũĩ. Ngarĩkia na atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũcio rĩ, ũkamenya nĩ mwĩhokeku rĩ, ũkamenya nĩ mũthingu rĩ, ũkamenya ndageranagia tũhũ rĩ, ũkamenya atĩ nĩ akoragwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũgerio rĩ, ũkamenya atĩ we ndateaga mahinda ti mahinda aragũtera rĩ, kĩrũgame wega no mwĩtĩkie. Angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũcio na njĩra ĩyo, rũgama ũmwĩtĩkie na ũmũmenye wega. Ngai witũ amũrathime. Kei tũrũgame tũhoe. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe Mwathani. Nĩ twakũhoya Ngai ona ihinda rĩrĩ twaigua kiugo kĩu, ũgĩteithie gũtherema thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũteithie Baba gũkũmenya wega na kũmenya ũtugi waku na kũmenya hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku Ngai. Tũteithie Ngai witũ gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩikarania na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, tũhithe harĩ we Ngai harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũteithie Mwathani, tũiguĩre tha Ngai o mũthenya o mũthenya, tũteithagie gũkũmenya na njĩra njerũ. Tũteithie Ngai gũkũmenya na njĩra njerũ. Rĩrĩa ũru woka Ngai, rĩrĩa ũru wathimbata matu Mwathani, tũteithagie gũkũmenya Baba. Tũteithagie kũririkana atĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithagie kũririkana atĩ we ndũngĩgarũrĩra ciĩranĩro ciaku. Gĩtũteithagie Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Hallelujah.